Aya nĩ amwe aikari a gĩcagi kĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Ihenya rĩrĩa rĩrĩa kwĩtana na arugi a njohi cia ibango gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Gĩkundi gĩkĩ gĩgĩkuruhania nyanake iria ikoretwo ũrugi-inĩ wa njohi ĩno kwa mĩaka mĩingĩ. Na kumana na gũkorwo aikari aya makoretwo magĩthũkangia dramu iria ihũthĩkaga harĩ ũrugi wa njohi ĩno, arugi rĩu marathegetha marima mahiga rũĩ-inĩ rũrũ rwa Cani na kũrugĩra marima-inĩ macio. Rĩu ũrakora matirahũthĩra dramu, rĩu marahũthĩra marima macio. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhoya mũno thirikari, especially thirikari nginya ya Waititũ ya county, nĩ kuga nĩ gũthiĩ kũhũrwo na rabuta mahiga macio, tondũ tũtangĩhũra mahiga macio andũ acio matigatiga gũkorwo makĩendia njohi na makĩrugĩra njohi kũu. Arugi aya makĩrĩkana nĩ andũ moĩkaine wega gĩcagi-inĩ gĩkĩ na andũ mehotete. Mĩciĩ ĩno ĩrĩ na ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na taũni ya Makwa mũhiano nĩ ĩmwe aikari a gũkũ macukĩire ene gũkorwo magĩtwarithia ũrugi wa njohi ĩno na njĩra nene. Anake aya ndĩ nao nĩ makoretwo magĩthuretano, aya amwe marerwo nĩ magũtinio ciongo na angĩ magakorwo makĩorotwo nĩ andũ acio. Matigĩhĩtaga makaiga nĩ marenda mĩtwe itũ. Acio marathiĩ na mbere na kwendia tondũ ithuĩ tũrĩ a itũũra nĩ tũrenda kũmoera ikinya rĩmwe rĩritũ mũno. Ũndũ ũrĩa ngĩenda kũhoya nĩ atĩ thirikari nĩ ĩingĩrĩre, tondũ anake aya tũtingĩenda magakinya handũ atĩ magakorwo makĩorotwo kana amwe magĩtinio mũtwe. Methaĩte na mĩguĩ na matharaita mangĩ gũkũ rĩu kũratinda nditimũrano gatagatĩ ka arugi na aikari magĩtongorio nĩ mũtungatĩri ũyũ wa kanitha wa APCA. Ta rĩu njohi ĩrarugwo ũtukũ, o nĩ maramaigua magĩthiĩ na makĩgera, nĩ wega moke manyitanĩre na ithuĩ. Na kũu mararugĩra ithaka icio nĩ cia aikari a itũra rĩrĩ, koguo mũndũ angĩregana na aige mũgũnda wake ndũkũrugĩrwo njohi, nguona ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno, na ũndũ ũmwe ũngĩtũma njohi thĩinĩ wa Makwa ĩkorwo ĩgĩhuka. Thoko nene ya njohi ya gũkũ Makwa harĩ matũra ma Juja, Thika, Gĩthũrai, Eastleigh na ingĩ gũtwarwo nginyagia Gĩthumo. Ithuĩ tũhũthagĩra no ithuĩ tũngĩhota kũnina njohi ĩno na twĩ tayari nĩ ĩgũthira. Ona matwĩhĩtĩra rĩ, nĩ tũrera Ngai, twĩkĩria twĩna Ngai ithuĩ, tũtirathiĩ na nduma, ona twathiĩ mũthenya tũtirathiĩ atĩ tũtirathiĩ tũmehithĩire, no ningĩ nĩ maragĩtũcema wona twainũka rĩ, magacoka gũthiĩ kũnyua. Mũtũngi ũmwe wa njohi ĩno ũkĩendio ciringi 5,000, arugi arĩa mendagia njohi nini mũno makĩrĩkana kwendia nginyagia mĩtũngi 10 o mũthenya. Ũũ nĩ ta kuga mararagia nginyagia ciringi 50,000 o mũthenya. Mũtũngi ũmwe nĩ 5,000 wendetie ũguo, no ũkĩrengana ũkorwo na ikombe 65. Nĩ ũkuona 6,500. Na mũthenya nĩ ũkwendia mĩtũngi ta igana? Ta rĩu kũrĩ andũ marendagia nginya mĩtũngi 10. Aigĩra mũtũngi haha ndarĩrekia. Haro ĩno ĩgĩũka rĩrĩ mendekithia ma watho wa kũramata njohi ũtemanĩtio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya kaunti ya Kiambu. Hamwe na mendekithia ma watho ũyũ nĩ mũigana wa irabu iria iraigwo taũni-inĩ o yothe ikoragwo rĩ kũringana na wendi wa andũ. Rĩendekithia rĩngĩ harĩ kaunti ĩtĩkĩrio gũthingatithia watho wa kũhukia njohi ĩno handũ ha thirikari nene. Mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ona kũrĩ ũguo akĩregana na rĩendekithia rĩrĩ na gũthanganĩria ũhoti wa kaunti gũthingatithia watho ũcio. Mendekithia mangĩ nĩ kũmũrĩkwo werũ kwa mathaa marĩa metĩkĩrĩtio njohi kũnyuo na mĩaka ya arĩa maranyua. Mendekithia mangĩ nĩ kũmũrĩkwo werũ kwa mathaa marĩa metĩkĩrĩtio njohi ĩnyuo na mĩaka ya arĩa maranyua. Ũngĩ nĩ license cia irabu cieheranio na mĩkawa na nyũmba cia agendi na mĩthemba ya njohi ĩthũrimwo werũ. No aikari aya makĩĩta kũhũthĩra njĩra o ciothe kũhukia njohi ĩno. Gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩa Makwa ĩkoretwo arĩ ndeng'eranio gatagatĩ ka arugi na endia a njohi, na aikari a gũkũ arĩa merutĩire kũhukia njohi ĩno. Arugi rĩu makĩrĩkana moete njĩra njerũ cia kũruga njohi na ĩrĩa ĩrarugĩrwo rũĩ-inĩ rũrũ rwa Cania. Ribotera Inooro TV kuma Makwa kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.